Matongoretio ni mũmbunge wa Kigumo Jamle Kamau hamwe na mũmbunge wa Thamire wa Mbui. Atongoria Gikundi kia UhuRuto Express matafanire kambi-ini icigo-inĩ cia Ongata Rongai, Kiserian, Matasi, Rodome na Ngong Town. Marĩ na ndũmĩrĩri ya mũingĩ ũgetĩkĩra kwĩyumiria na njĩra nene gũtigĩrĩra thirikari ya Jubilee nĩ yũkia ũhotani na itĩna rĩa mbere. Mweri 8 wa kanana ithi mutirageririkana andũ aitũ nĩ mũkoimĩra kĩroko tene mũhe Uhuru kura nĩ mũtuĩte itua kana hihi mũthaka make. Jameni andũ aitũ tũkaumĩra na njĩra nene mũno nĩgetha andũ aya mararehe maũndũ maya nĩ mwĩrarĩ mwena ũcio mũtĩ ũguo. Ningĩ atongoria nĩ maroririe mũingĩ ũgathingatithia thayũ na guthuura atongoria mena kĩoneki gĩa ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Tunataka kuchagua maendeleo, si ndio watu wetu? Elimu kutoka form 1 next year itakuwa ya bure, si ndio wananchi wetu? Na ile vijana bado watoto wetu, mimi namuomba matanje ni ya bure. Mtu anaingia matanje anapata mtoto, anapata kadi ya hospitali, hata mama yake. Sasa ni kitu gani kile tunataka? Atongoria mothe matanyĩtwo gũtabania kambi-ini icigo-inĩ cia Kitengela, Itîîna, Kajiado nginyagia mũhaka-inĩ wa Namanga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngũgũ wa Gatua.